Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu, mũthenya wa mũthia wa mweri wa gatatũ. Tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Kifo Haiti, familia yalilia mwili. Mazungumzo yaanza kwa nia ya kuomba genge liachilie mwili wa polisi wa Kenya huko Haiti. Waziri asifu mfumo wa ufadhili vyuo vikuu. Asema serikali itazidi kutumia hadi kesi ya kotini iamuliwe. Mimi si mradi wa serikali. Maraga kanusha madai Kenya Kwanza inamtumia kugawanya kura za uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Matunda zaidi ya handisheki. Wakazi wa Nyanza wasema wameanza kuona manufaa ya ushirikiano wa Ruto na Raila. Wakazi wa Siaya wadai kampuni ya dhahabu ya walaghai. Mwanamke aeleza alivyoachishwa shule sababu ya Makenzi, kaunti ya Mombasa. Mombasa Cement yaokoa wanafunzi wa kike Kilifi. Hisani ya kampuni hiyo yaokoa wasichana waliokuwa wakilala sakafuni kwa kuwanunulia vitanda na magodoro katika shule ya upili ya Viambani Mavueni. Afueni kwa wafugaji punda 2,000 wakichanjwa. Kaunti ya Kirinyaga imewapa chanjo punda zaidi ya 2,000 ili kukabili mkurupuko wa kicha ambacho kimeathiri ufugaji wa wanyama hao wa kubeba mzigo. Matabibu wapinga uteuzi wa Duale kama waziri wa afya. Muungano wa madaktari humu nchini wasema kwamba Duale hana utaalamu wowote kuhusu masuala ya afya. Wito wanawake wapimwe saratani ya matiti mapema. Kaimu mkurugenzi wa hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta, Daktari Anthony Kamau, alisema kwamba kwa muda wa wiki moja iliyopita wamefanya upasuaji na tiba ya matiti kwa wanawake wapatao 13 wenye saratani. Serikali ikabiliane na ulaghai wa ajira za ng'ambo. Kisa cha kuvamia ofisi ya wakara Maria Rishka Munge anayesafirisha watu ughaibuni ni cha kuhuzunisha mno, kwani walaghai hawa hawajali mahangaiko wanayosababishia wa Kenya. Vyema gavana Kihika arejee nyumbani ili kutuliza joto. Nduru zinasema Kihika amekuwa Amerika ambako alienda kujifungua. Ni zaidi ya miezi 3 tangu alipoenda huko na sasa anafaa kurejea nchini iwapo hamna tatizo lolote la kiafya ili aendeleze kazi ya kusimamia serikali ya kaunti ya Nakuru. Gazeti no peji ya bere kadeka Gachagua achafua ground. Aliyekuwa naibu wa rais awasisitizia wakazi wamuulize Ruto kwa nini anawaadhibu ili hali walimpigia kura mwaka wa 2022. Aidha amewataka wasimpe rais zaidi ya dakika 20 za kuhutubu. Adai kuna mpango wa kumhangaisha kwa kutumia polisi na njama ya kugawanya mlima Kenya kisiasa. Masiona mage maigema kade kwa thĩinĩ wa gatheti ya Taifa Leo. Haya, gatheti ira ndĩna cio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndĩna gatheti ithatũ ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo rito karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1, Mũngĩkĩ backup. Gatheti ĩno nathi ũhoro wa ũteithio wa Mũngĩkĩ, na gatheti ĩno ĩkarĩkĩria ndeto ĩno. Ĩkoiga thabarĩ ya President William Ruto ĩrambĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ to ũmũthĩ no thabarĩ ĩno kũna ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. No gatheti ĩno nĩ ĩratarĩria ĩkoiga Mount Kenya nĩ kũndũ kũhiũhĩte ũru mũno. Gĩkĩ kĩarĩ gĩtumĩro gĩa gĩsiasa gĩa President William Ruto, no maũndũ nĩ mathogomanĩte. Gũthũkĩte atĩ nginya gũgakinya President aretha ũteithio wa gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩa Mũngĩkĩ, atĩ Mũngĩkĩ nĩo mahetwo wĩra wa gũthiĩ na kũrũmĩrĩra mũthabara wake. Mũngĩkĩ kũratuĩka mahetwo mawĩra merĩ. Wĩra wa mbere Mũngĩkĩ ũrĩa mahetwo nĩ thirikari nĩ wa kuma President thutha nĩgetha harĩa arũgama akĩaria makamahũrĩra rũhĩ. Wĩra ũrĩa ũngĩ nĩ wa kũgiria akayakaio. Koguo andũ arĩa mangĩkorwo magĩthiĩ mĩcemanio ya President mena itanya rĩa kũmũgĩrĩria na njĩra ya kũmũkayakaia andũ aya mahota gũkorwo me ũgwati-inĩ wa kũng'ethanĩrwo nao nĩ gĩkundi gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩũĩkaine kĩaneka maũndũ moru na maũndũ me magigi, na ona gũtuĩka hihi no
ke gwitwo Mungiki muthenya wa mothe hiritwo no rigicenjie mitugo no tuge ndire yacenjie giki ni kiundu kiratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard gĩũka gũgũtarĩria ndeto ĩyo wega nayo ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 Ruto versus Kibaki 20 years apart same problems ngathĩti no igate ati mathĩna marĩa mena President William Ruto muthenya wa mothe nĩ mathiĩte kwanana na mathĩna marĩa Mwai wa Kibaki arĩ namo kahinda-inĩ ta ka mĩaka 20 mĩhĩtũku ngathĩti na gatarĩria maũndũ maingĩ marĩa mathiĩte kũringana na maũndũ maingĩ marĩa mathiĩte kũhanana nĩ ũkũririkana mwaka wa 2005 Mwai wa Kibaki nĩ aconorithirio hĩndĩ ya referendum yanyitagwo guoko na ĩkanyitwo mbaru nĩ thirikari yacokire gũtungumanio kĩũndũ gĩkĩ no kĩrakorete President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa ningĩ nake arekorire finance bill ya mwaka mũhĩtũku ĩkĩregwo nĩ andũ na aracoka ena thoni nyingĩ kũmĩeheria akiuga nĩ athikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ no haha nĩ kũroneka marĩa wĩkaga no magũkoraga tondũ mũndũ ũmwe watindĩkaga kana watongoragia ndindĩko cia kũingatithia Kibaki mũndũ ũcio arĩ William Ruto hĩndĩ ĩyo nĩ manyitanĩte na Raila Odinga o tũrĩa manyitanĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa warĩ na marũrũ ma kuga Kibaki no nginya aikio nja na ndabatiĩ gũkorwo akĩheo tamu yake mwaka wa 2007 nĩ William Ruto na maũndũ maya nomo mamũkorete oro nake rĩu nĩ kũgeria arageria gwĩteithũra o ũrĩa atindĩkaga Kibaki akiuga Kibaki ndakaheo tamu ya kerĩ na arĩa mamũtindĩkaga mũno hĩndĩ ĩyo kana arĩa magitagĩra Kibaki hĩndĩ ĩyo nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya yagitagĩra Kibaki mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe tongoretie ũregani na nĩwe roiga William Ruto o togwĩka Kibaki ona ndabatiĩ gũkorwo akĩingĩra tamu-inĩ ya kerĩ maũndũ magathiĩ ta mangĩhanana kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation gatheti ya People Daily gatheti nĩrauga shame as counties tear kana hena hathara ya makĩria ma ciringi bilioni 532 ati counties irorete na igakũrĩra maitho kĩhũndũ gĩa kĩhoteku ati mahota gũkorwo magĩthiĩ hathara kana ciringi makĩria ma bilioni 533 ciahota kũra na mbeca ciratoka gũtuĩka ati ciahota kũra nĩ ũndũ wa abitha a kĩmbeca kũrĩa gwa county kwaga gwĩkĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya ũgitĩri wa mbeca cia mũingĩ icio nĩ mbeca nyingĩ mũno cingĩka maũndũ maingĩ no mbeca icio nĩ ũndũ wa wagi wa mĩtaratara mbeca ici ciahota gũtuĩka nĩ cianyua maĩ tũrĩkĩrie maũndũ torĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard President William Ruto aracoka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ no thabarĩ yake nĩ ĩratanywo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kũna kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ ũririkane Mount Kenya kĩarĩ gĩtumĩro gĩake gĩa gĩsiasa tũgĩũka mwaka wa 2022 William Ruto nĩwe waigaga gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gũkũ nĩ kũndũ atindaga na akoneka nĩ endetwo William Ruto endetwo mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ ũndũ Mount Kenya yakinyire kĩhutatĩra Uhuru Kenyatta mwana warĩ mwende hau kabere gũkũ William Ruto agĩkinya akoraga etereirwo na ngemi na ndũhiũ na gũkũ nĩ kwatungagĩrwo nyĩmbo cia ũkumio no ngathĩti no raiga siasa-inĩ mĩaka ĩrĩ nĩ kĩndũ kĩnene mũno mĩaka ĩrĩ nĩ mĩingĩ na maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tofauti na president aracoka gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩ na ũritũ mũnene ona thabarĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩbangwo na ĩkabangwo na ĩgakorwo ĩgĩkĩrwo mĩcemanio nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa wĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya president nĩ kũĩkaine atĩ aracoka Mount Kenya na mwĩhoko wa gũcokia ndũgũ ĩrĩa ĩroneka nĩ ũrĩte arenda gũcokia uge wake na tondũ andũ nĩ moĩ ũritũ ũrĩa wĩho ndeto nĩ ũraiga atĩ Maina Njenga nĩ ahetwo wĩra wa gũcokanĩrĩria nyanake iria makoragwo nacio gĩkundi-inĩ gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩa Mungiki na ici nĩ nyanake iria iratuĩka nĩ ihetwo wĩra wa kuma mũthabara wa President William Ruto thutha no ciĩta Mungiki hihi ũngĩkĩenda Maina Njenga ũririkane no warĩ gĩkundi kĩa Mungiki ngathĩti no raiga marĩtwa no gũkorwo nĩ macenjetio mũthenya wa ũmũthĩ nyanake ici no iria mĩtugo tũtingiuga nĩ cenjetie no mĩtugo ĩrĩa ya tene thabarĩ ya president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ngathĩti ĩno roiga ĩrambĩrĩria wega mũthenya wa rũciũ na ngathĩti ĩno roiga atĩ na ndeto atĩ mũthenya wa ira rĩothe Maina Njenga na arũmĩrĩri ake atĩ maratindire rwai mũciĩ-inĩ ũmwe na gũkũ nĩkuo maratindire makĩbangĩra maũndũ megiĩ thabarĩ ĩno ya President William Ruto Maina Njenga na nyanake ciake nĩ mahetwo mawĩra maita merĩ wĩra wa mbere nĩ kũhũra rũhĩ na kũũgĩrĩria president na njĩra ya ndũhiũ hĩndĩ ĩrĩa araria nĩgetha president onekane atĩ na andũ mamwendete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ha President William Ruto arenda hakoimĩra mbica njega atĩ ngwatanĩro yake na gĩcigo kĩa Mount Kenya ndĩrĩ yathũkana na arenda onania atĩ nowe wĩna ũge arenda kuonania nowe wĩna uge wa gĩsiasa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya oho kĩrĩa kĩrendwo haha mũno nĩ atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ arenda onanio atĩ no kanua akoretwo nako ga kwaria no ndarĩ na uge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna bata mũno kuonanio atĩ Gachagua ndarĩ na uge na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ndakoragwo agĩthikĩrĩrio wĩra wa kerĩ mahetwo
Gatheti no riga Maina Njega nyanaka ciake nĩ mahetwo wĩra wa kũng'ethanĩra na mũndũ wothe ũngĩgeria kũgereria President William Ruto na njĩra ya ũregani. Ũyũ nĩ ũndũ ũrendwo mũno ũkinyanĩre na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩonekana kũndũ kũingĩ atĩ President nĩ akoretwo agĩthiĩ kũndũ na gũkũ gũkoneka ũregani na gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kwĩna guoya atĩ ũregani ũyũ wate gũkorwo wĩhĩrĩirie, kuoguo kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrendwo gĩtikanonekane kana gĩtigabangwo gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ona rwĩmbo rũrĩa rũkoretwo rũkĩinwo rwa Ruto Must Go koretwo rũkĩinwo kũndũ gũtiganĩte na hihi maũndũ maya mena guoya atĩ mahota gũkorwo makĩoneka gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩkĩo anake aya metagwo tene a Mũngĩkĩ nĩo maraheo wĩra wa kũng'ethanĩra na mũndũ wothe ũngĩonania maũndũ maya ma ũregani. Haha kũratuĩka nĩho hakĩrĩ na guoya mũnene, tondũ Maina Njenga na nyanake ciake nĩ moĩkaine ta andũ maneka maũndũ gũtirĩ ũndũ matangĩka. Gĩkundi gĩkĩ Maina Njenga atongoragia nĩ gĩkundi gĩkuruhanĩtio na maũndũ me magigi mũno, maneka maũndũ na matangĩhota gũtarĩrĩka na maũndũ matangĩgwetwo nginya nĩ ngathĩti kana magwetwo kameme-inĩ. Nĩ gũkĩrĩ na wagagu mũnene wĩgiĩ ũhũthĩri wa ikundi ta ici gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũno andũ kũratuĩka no makorwo makĩonio ruo rũnene nĩ ngeng'i, tondũ nĩ gũkũririkanwo Nairobi hĩndĩ ĩrĩa icera rĩa President William Ruto gĩcigo gĩkĩ kĩa Nairobi, andũ nĩ mahũragwo na makaiywo hau maitho-inĩ ma borithi, na kwĩna guoya maũndũ ta maya mahota gũkorwo magĩcokera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka kĩna guoya mũnene mũno atĩ kĩahota gũkorwo gĩgĩcokera na hihi ona gĩkorwo gĩkĩhĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie no ndĩnahota kwaria na Maina Njenga, no ndeto nĩ ũrega atĩ mũthenya wa ira Maina Njenga nĩ aracemanĩtie na andũ ake 200. Aya nĩ anene a ikundi ciake kuma kũndũ gũtiganĩte, koguo aracemanĩtie na andũ arĩa makoragwo magĩcokanĩrĩria na kũbanga nyanake. Na mũcemanio wao ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira rũcinĩ rwa tene thinacara cia rũcinĩ. Mũcemanio nĩ ũrambĩrĩirie mũndũ ũmwe ũrarĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ ndenda kũgwetwo rĩtwa. Nĩ aroiga atĩ maracemanĩtie kũbanga ũrĩa megwĩkorwo makĩnyita President William Ruto ũgeni akĩingĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya, na ningĩ atĩ ũrĩa megwĩkorwo makĩoya makinya ma kũmũgitĩra. Mũndũ ũcio nĩ aroigĩte atĩ ona hanini matigwĩtĩkĩria mũndũ oro wothe akayakayie President William Ruto kana mũinĩre nyĩmbo iria ingĩoneka ti nyĩmbo cia gĩtĩo kana ti nyĩmbo njega. Mũndũ ũyũ nĩ aroiga atĩ arĩa maracemanĩtie 200 nĩ megũcoka mathiĩ o mũndũ abange gĩkundi gĩake, o toguo ndakorwo ndagweta aya nĩ anene a nyanake kũndũ gũtiganĩte. Kuoya maracemanĩtie 200 nĩo megũcoka gũthiĩ gũbanga nyanake o kũndũ gũtiganĩte, koguo tũraria ũhoro wa gĩkundi gĩkĩ kĩnene gũkĩra aya 200. Mũndũ ũyũ nĩ aroigaga atĩ Maina Njenga thimũ yake ĩmwe tu atĩ nĩ hotaga gũcokanĩrĩria andũ matanyihĩire 10,000 na atĩ namba ta ĩyo nĩyo ĩgagĩkorwo yumĩrĩte gũkorwo ĩkĩgitĩra President hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo agĩcera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũndũ ũyũ nĩ aroretio kana nĩ mbeca mahetwo nĩgetha marute wĩra ũyũ, no aroiga kĩu ti kĩũria gĩa bata. Ũndũ ũrĩa wĩ wa bata nĩ atĩ nĩ megũgĩkorwo makiuma thutha mũthabara wa President na nĩ megũgĩkorwo makĩmũgitĩra nĩgetha ndagekwo maũndũ ma thoni. Rũciũ President nĩ arambĩrĩria thabarĩ yake kũrĩa mwena wa Laikipia, no tuge ona nĩkĩo gĩtumĩro kana nĩ mũciĩ kwa Maina Njenga. Maina Njenga ũririkane nĩ atangathĩire Rigathĩ wa Gachagua bara, na nĩ aroiga atĩ Mount Kenya ĩrĩ o thutha wa President William Ruto, na koiga ndarakũrana Gachagua atĩ Gachagua kũingatwo gwake gũtingĩtũma atĩ rĩu andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya othe macoke gũtuĩka nĩ moima thirikari-inĩ kũrĩ Januari 18. Maina nĩ ũkũririkana nĩ atitimũrĩte mũtumia wa Gachagua mahoya-inĩ kũrĩa mwena wa Nyeri, aingĩrĩte na nyanake ici ciake na agĩthiĩ agĩikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ Pastor Dorcas mũtumia wa Gachagua, ona nĩ kũra orire kubukubu hĩndĩ ĩrĩa Maina Njenga aingĩrire thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa mahoya. Hĩndĩ ĩyo Maina arũgama kwaria nĩ acokire gũkĩrĩra Gachagua na akiuga atĩ Gachagua ndegwĩtĩkĩrwo gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩhunjia maũndũ marĩa Maina oigaga atĩ nĩ maũndũ matarĩ ma gwĩtĩkĩrĩka, maũndũ ma ũkabira. Gachagua we nĩ acokete kwandĩka nenda-inĩ mũthenya ũcio na akiuga ũrĩa Mũngĩkĩ ũrahũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire, na akiuga atĩ nĩ kĩeha atĩ Mũngĩkĩ nĩ ũrahũthĩrwo kũhurunja mahoya na kwagĩra maũndũ ma ihoero kana maũndũ tũngiuga nĩ maũndũ matheru kĩene. No rĩu MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya aruna na President William Ruto nĩ maroiga atĩ maya nĩ maheni maratheremio, makoiga Maina Njenga ndarĩ handũ aroka maũndũ ma kũbanga thabarĩ ĩno ya President. Mwangi wa Kĩonjũri aroiga atĩ Gachagua ekũriganĩra biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya thutha wa President William Ruto gũcera gĩcigo-inĩ gĩkĩ, tondũ atĩ President nĩ egũka kwĩranĩra maũndũ marĩa ekĩte megiĩ kahũa na maũndũ megiĩ macani, onake agakanaria akoiga Maina Njenga ndarĩ mĩbango-inĩ ya thabarĩ ĩno ya President. No kĩũria nĩ gĩkĩ, mũrĩmi wa macani tondũ nĩ erwo atĩ nĩ ekũiganĩra tondũ President egũka kũmwĩra mũrĩmi wa macani na kahũa nĩ arabatara kwĩrwo maũndũ nĩ mega marĩ mega. Mũndũ wagĩrĩirwo nĩ maũndũ nĩ amenyaga maũndũ nĩ mega, mũndũ ũcio ndarabatara President gũka kũmwĩra atĩ maũndũ nĩ mega. Angĩkorwo mũrĩmi ũyũ ndaraigua maũndũ me mega nĩ kiuga kana nĩ kĩonereria hihi maũndũ no magĩkorwo matarĩ mega. Kĩonjũri no arathiĩ na mbere na kuuga atĩ
atera makoretwo makihunjia rumena rwa president gicione kia Mount Kenya riu nio mambiririe kuinaina na ne kuinaina me kuinaina gatondu maheni mauru ni megwikorwo magikinya muthia Mwangi wa Iria nake ni muruna wa president William Ruto kuma kure mwena wa Murang'a ni aroiga ati ino ni thavari ya bata muno hari president William Ruto na hari gicione kia Mount Kenya na koiga ino ni thavari tari ya mbere na tio ya muthia gicione kia Mount Kenya. Wa Iria akoria mwingi wa gicio kia Mount Kenya wiyumirie nigetha unyite president William Ruto ugeni na njira ya nduhio na koiga president William Ruto ni arutite wira gutari president yonge wa naruta bururi-ini wa Kenya no nake Ketu wa Ruguru ni aroiga ni kihate president riu arabatara kugitirwo ni gikundi ta kia mungiki nigetha akorwo akiingira kundu endetwo guku ni kundu endetwo gicio kia Mount Kenya nikio kia muhete kura iria nyingi muno ici nicio kura iria cia mutuire president wa bururi wa Kenya no riu ati arabatara kugitirwo ni gikundi kia andu maria aria mangirwo ni ekinai nigetha aingire gicigo endetwo. Ketu wa Ruguru aroiga riu ha ni kuonania uria maundu magicenjetie hinda-ini riu President Ruto aracoka gicione kia Mount Kenya atari na andu tungiuga atano aria mamwikire kambeini cia bata muno mwaka wa 2022. Aya ni andu mehurithanĩtie andu moimagarĩte andu matakomaga magitigirira ati William Ruto ni aheo kura gicione kia Mount Kenya nigetha yukie giti kia utongoria wa bururi. Andu atano abatara president ateguthie nao thavari ino ya gicigo kia Mount Kenya ni hamwe na uria wari deputy wake Rigathi wa Gachagua Justin Muturi arafutirwo ira kiumia githiru Mithikali Nturi wafutitwo kabere ondu we na mundu ta Ndindi Nyoro uria maroneka ni moimanĩtwo. Gachagua amuritwo running mate wa William Ruto ni undu wa uhoti wake wa gucokanĩrĩria andu. Gachagua kambeini ya Ruto gicione kia Mount Kenya niwe watongoragia na Gachagua gatheti ino rega niwe wahuthikite muno gukirira na gucambia Uhuru Kenyatta nigetha Uhuru Kenyatta acamba nake muruna wake hindi yo Raila Odinga uria Uhuru anyitaga mbaru tugikinya ithurano cia mwaka wa 2022 onake nigetha maundu make mathongomane no Gachagua uyu wahuthikire na njira ya kwagira gitio Uhuru Kenyatta ni macokire kumana na William Ruto ona gicoka gutuika ni kuhagurwo muthenya wa muthi no tuge mundu uria urituhitie thabari ino ya William Ruto gicione kia Mount Kenya ni Gachagua o uyu moimanirwo. Muturi nake ni arafutirwo wira kiumia githiru thutha wa guikara igitwo ta muhohio. Muturi ni atuire muruna wa Uhuru Kenyatta oro kabere no ni acokire gutiganiria Uhuru Kenyatta ndagika ya muthia na agicoka kuruga kwi William Ruto na hindi iyo ona ni aritie meario ya gukirira Uhuru na gatheti no riga kuri September 16 mwaka wa 2021. Muturi nigetha akenie William Ruto nekirie Uhuru meario na akimwita dictator Mithikali Nturi ota Muturi ona akene kufutwa futirwo wira bere mario ratamuno na William Ruto na no kia muritwo minister wa Girigasha thutha wa ithurano maundu macio mothe na andu aria mategwikorwo moimanite thutha na president akiambiriria thabari yake gicione kia Mount Kenya. Maya ni maundu marataririo ni gatheti ino ya The Standard. Githi na mbere na gatheti ino riu ciana iria iraciarwo ni atumia aria mena HIV ciana ici iri ugwati-ini wa kunyitwo ni murimu uyu ni undu wa wagi wa dawa ya bata ya ARV. Giki ni kiundu gia kiha muno ati ciana iria ikoretwo igiciarwo ni atumia mena HIV ciana ici maundu maya ni makoretwo makinyanĩire ni undu wa dawa no dawa ino imwe gutiri ciana ici ciahota gukorwo ciiri ugwati-ini wa kunyitwo ni murimu uyu wa HIV. Ciana ciaciarwo ni ciikiragwo urigiti-ini wa dawa mithemba iri nigetha itikagĩe thĩna wa HIV no kuma mwaka muthiru gatheti ino raiga muthemba uyu umwe wa dawa ndukoretwo wikuo. Uguo ni kuga ati ciana ici cia ngenge iri ugwati-ini wa kunyitwo ni HIV cigwatĩtio ni manyina oro nacio. Dawa ici ciiri ndagweta ibatie gukorwo ikiheo mwana ataninite mathaa 72 kuma hindi iria ciarwo nigetha mwana ucio ndakanyitwo kana nigetha agitirwo ugwati wa HIV. No dawa imwe kuma mwaka muhituku dawa iyo gutikoretwo imwe kuratuika ni dawa mwana aheagwo oro muthenya rita rimwe nengi akaheo maita meri oro muthenya kahinda-ini ga ciumia 6. Mwana uyu ni acokaga guthimwo thutha wa mieri 6 na ningi agacoka agathimwo thutha wa mwaka umwe na mwana uyu aikaranga agathimwo thutha wa mwaka umwe na nuthu nigetha onekane kana nima ni agitiritwo kuma ugwati-ini wa HIV. Hindi iyo thutha wa mwaka umwe na nuthu mwana uyu angioneka ndahotire kugitirika yambagiriria dawa iria cietagwo ARV oro hau dawa iria cietagwo HIV agakiambiriria ARVs o hau na giki ni kiundu kibatie gukorwo gigikirirwo muno ni thirikari tondu kwaga dawa ici ni kuga ati tuhota gukorwo na wongerereku wa ciana cia ngenge iria ikugia ugwati wa HIV. Riri kana haha niho hakiri na ugwati munene wa ciana kunyitwo ni HIV ni undu wa gutuika ati gutire na dawa ino ya bata no ni kuratuika ati thina wa wagi wa dawa riu ni munene makiria kuratuika ona dawa ya kurigiriria mirimu iria itagwo opportunistic mirimu iria coka kunyita mundu wina thina wa HIV dawa muthemba witagwo wa Septrin kuratuika dawa ino gutire ino dawa niyo heagwo murwaru da wina HIV nigetha ndagacoka kunyitwo ni mirimu ingi ta murimu wa malaria na mirimu iri ingi. Koguo to dawa iyo ya ciana cia ngenge gutari ona dawa ingi ya bata ya HIV ni kuratuika gutikiri na maundu maya mothe ni maundu makiri na kiha. Ngirikia na gatheti ya The Standard
Riu Kalonzo Musyoka o ringi niamenereirie utwari wa borithi ya Kenya kuria Haiti na koiga uyu ni undu wi mugaru wa watho. Kalonzo ni aroiga mubango uyu wa borithi ya Kenya gutwarwo Haiti ni mugaru wa watho na koiga ni mugaru wa watho wa UN na koiga ni wira wa UN guthingatithia thayu thiini wa thi iri yothe no thina wa mission ya Haiti ni ati uyu wari mubango kana yari agreement ya mabũrũri ma Kenya na bũrũri wa America rungu rwa president uria wiriga kuma wabici-ini witagwo Joe Biden. Muborithi umwe wa Kenya tayari ni arikitie kuragirwo guku bũrũri wa Haiti no na kionge ni arerwo ati ndoikaine kuria ri. Inspector General wa borithi Douglas Kanja aroiga ati muborithi ucio wa Kenya no arathi nabe na gwethwo na Kanja akehita kuiga megwetha muborithi wa Kenya nginya hindi ria rionekana. Uyu wagitwaretwo Benedict Kaviro na wa kuria Thamande mwena wa Kikuyu agirwo kuma hindi ria gikothi giake giatharikirwo ni miito ya guku Haiti. Ripoti cia ngatheti ya Daily Nation iroiga maundu tofauti nigukaregetha turore ngatheti ino thutha wa gutithia oro hanini. Ngatheti ya Daily Nation ngatheti ino iroiga ati tamu ya mbere ya President William Ruto heo irathie kuhana tamu ya mbere ya President wa Kabere Moi wa Kibaki hindi ya Kibaki Mount Kenya ne korete ihana kairi nyika hindi o Mount Kenya yari nyika ikigeria kugitira Kibaki nigetha ndagakorwo gitiine kana ndagaigatwo gitiine hindi o nenda Kibaki aigatithagio na kirono mwaka okiriria giti no riu ningi Mount Kenya niwe tongoretie ikigeria kuheria William Ruto gitiine kwoguo mwaka ucio wa Kibaki Mount Kenya ni kwigitira yagitagira nigetha ndikacoke gutuika ni aigatithio nene wa githirikari thaa icio Mount Kenya ni kuonerwo na kaija ni kugeria rageria gucoka thiini. Undu wi mugaru haha ni ati mundu umwe wari na maruru muno na Kibaki no ria waigaga ati Kibaki no nginya akorwo akigatithio ti ungi ni President William Ruto hindi ni makinyanthire na Raila Odinga. Muthenya wa muthi William Ruto ekorete o haria ndaga guikia Kibaki na kiru ni Mount Kenya iria yagitagira Kibaki riu nayo niyo yakanite niyo roiga ati no mwaka akorwo agiikio ndakaheo tamu yake Mount Kenya ino niyo yamuikariirie giti ucio ni uguo ndura wi mugaru no muthenya wa muthi ndirenda kumuigua aga maundu maria mundu ekaga no macoka kumucokerera utho wa Kibaki hindi na Raila Odinga riu hana tari utho wa President William Ruto na Rigathi wa Gachagua uria wakire deputy wake ucio niguo utho ucio ndagweta wa Kibaki na Raila Odinga niguo utho wacokire kwihiriria no gicoka kurehe bara cia mwaka wa 2007 mwaka wa 2005 Kibaki ni acionorithetio hindi ya referendum hindi iria mwena wa no wacokire kuhotana na netho ni thirikari kuhotwo na njira tena mabũrũri maria tungiuga ni democracy kinyi kiundu ta gikire gitumaga president ono ime wabici-ini no mwe wa Kibaki ona hotwo hindi ya referendum afujire nduri yake wa ministers kana tuge agifuta amwe agicoka gucokaniriria na agithondeka thirikari ya muungano thutha-ini na noguo Ruto aracionorithetio hindi ya finance bill yake ikiregwo mwaka muhituku na gukigia na mwambururuko utari wonekana na hindi o gugithuka muno tondu rita ria mbere andu ni marurunganite ni kuigwa ni maraigirwo murigo munene wa magoti na magithie nginya kuria bunge. Ngatheti na gatariria gutire hindi ingi kiuruta giki kianonekana bũrũri-inĩ wa Kenya kionekanire kana kironekanire hindi ya wathani wa President William Ruto. Hindi yo William Ruto nake ena thoni utore Kibaki ekite ni acokire guka na okire na matukoya na akitikira ati ndegwitikira finance bill ino kiara maundu maya mothe magataririo ni ngatheti ino ihinda-inĩ riu President William Ruto Oringi aroka gicione kia Mount Kenya kwiranira maundu ageka program ya president gicione kia Mount Kenya nirutitwo kuma kuria State House. Ndetanero igate President Ruto aroka gicione kia Mount Kenya kuonania ati no wewe na uge gicione giki na wakeri ni aroka kugeria kuninukia Rigathi wa Gachagua uri uroneka uge wake gicione kia Mount Kenya no koretwo githie nabe na kuongerereka aru na president tamwagi wake ujuri ni marega ati president oka gicione kia Mount Kenya ati ucio niguo gutwika muthiro wa Gachagua na Gachagua ndakaigwe kana rege gicigo giki tondu maheni make ne megwikura makiubuka. Mount Kenya ne kundu kwina mathuguta manene muno hamwe na komorithio gwa Gachagua. Mount Kenya ne koretwo irakarite ni hindi ciothe gutwika ati no maundu irerirwo no ciraniro iria marona kana iria makoretwo makioneti na hingio. Riu Mount Kenya ne kinyete handu hakuga ndirenda kwirwo tugeka na ndirenda kwirwo tukabanga kana tubangite andu ingi gicuni kia Mount Kenya ne kio maraiga ati thabari ya president ndere na umithio tondu gutire kindu kieru aroka kuruguria ati aroka kwiranira ciraniro njeru iguru wa ciraniro iria eriga kwiranira koguo haha niho andu aingi maroiga ati matirona hegwikorwo na umithio munene. President oigite ati kana ni kudikana hindi ono igite yuthi aigira wabici-ini na makagia na mawira na no igite ati maundu ma ngarama ya muturire ni magakorwo makirumbuyo nigetha ngarama ya muturire ithie thi. Maundu macio ni kuroneka ni maremete na no tuge ngarama ya muturire ni kwambatira yambatirite. Muthenya wa muthi ngatheti no iga no tuge ona gutire na project ne igiro ikoretwo igithie na mbere gicione kia Mount Kenya tiga hi project ya waki wa manyumba no president ni aguka
o rĩngĩ kũheanĩra ciĩranĩro cia barabara, nĩ ekuga maũndũ megiĩ mathoko, nĩ ekwaria maũndũ ma thitima maĩ, na o rĩngĩ nĩ egũkorwo akĩaria project ĩno yake ya affordable housing. Thikũ ya mbere arambĩrĩria thabarĩ yake kũrĩ mwena wa Laikipia, nĩ agacoka gũthiĩ mwena wa Nyeri na Mount Kenya. Ũririkane nĩ gĩcigo gĩa bata mũno. Mount Kenya yaheire President William Ruto kura milioni 4.5. Ũguo no tuge Mount Kenya nĩyo yamũikarĩirie gĩtĩ kĩa ũthamaki. Ndũmĩrĩri ya kuma State House ĩrauga project ĩmwe President aroka kũrũgũria, kana imwe aroka kũrũgũria atĩ nĩ project irĩkĩte. Ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, ndakũra ngathĩti ĩno maũndũ maya ma Haiti ĩraria ndeto tofauti. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũborithi wa Kenya nĩ ũrerekana atĩ ndũĩkaine kũrĩa arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ gũkua akuĩte. Ngathĩti kana rĩu ndeto ĩroiga atĩ mwene wake ona kũrĩ ũguo wĩna gengi ya wĩkinaĩ kũrĩa mwena wa Haiti, na ndeto cia kwĩhokeka iroiga atĩ kwĩna mĩario gatagatĩ ka gengi ĩno, kana mĩario ĩrathiĩ na mbere na gengi ĩno nĩgetha gengi ĩno ĩtĩkĩre kũneana mwĩrĩ wa mũborithi ũyũ wa Kenya. Ũyũ nĩ mũborithi wĩtagwo Benedict Kabiru wa kuma kũrĩa Thamanda mwena wa Kikuyu. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mwĩrĩ wa Kabiru wĩna mĩitũ kana wĩna mĩkora ĩtagwo Vivan Sam ĩrĩa tongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Jimmy Barbecue. Atĩ aya nĩo manyitĩte mwĩrĩ wa mũborithi wa Kenya. Nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna timu ya mwanya ĩthondeketwo nĩgetha ĩgĩre mwĩrĩ ũcio. Kabiru oragirwo hĩndĩ ĩrĩa gĩkothi gĩake gĩatharĩkĩirwo nĩ mĩkora na mathiaga gũteithia abithaa angĩ arĩa nao makwamĩte mũtaro-inĩ. Thirikari ya Haiti ona nĩ yugĩte wega atĩ Kabiru nĩ kũragwo oragirwo, no gũkũ Kenya Inspector wa General wa borithi aroiga atĩ no marathiĩ na mbere na kũmwetha, ona koiga nĩ megũtigĩrĩra nĩ mamuona. Family ona koiga ĩikarĩte nduma-inĩ hĩndĩ ya riboti kuma kũrĩa Haiti iroiga atĩ mũborithi wa Kenya nĩ kũragwo oragirwo na mwĩrĩ wake ona ũnyitĩtwo nĩ gengi ĩrĩa yamũragire. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, kwĩna mĩĩrĩ 18 ya arũme ethĩ ĩigĩtwo mocarĩ kũrĩ mwena wa Naivasha, na mĩĩrĩ ĩno ĩikarĩte mocarĩ na ĩtegũkũranwo. Mĩĩrĩ ĩno yatwarĩtwo nĩ borithi mocarĩ kuma mweri wa June nginyagia mweri wa October. Nyita haha wega atĩ mĩĩrĩ ĩno yatwarĩtwo mocarĩ kũrĩ mwena wa Naivasha ĩtarĩ na rũri rwa kuonania nĩ mĩĩrĩ ya kuma mweri wa June. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ta yathire ĩgĩteo mocarĩ-inĩ ya Naivasha kuma mweri wa June. Ũririkane mweri ũcio wa June nĩguo kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z, na kuma mĩrũrũngano ĩyo nĩguo gwacoka gũtuĩka atĩ andũ nĩ maranyitwo na makaga. Mĩĩrĩ ĩno yatwarirwo mocarĩ-inĩ ya Naivasha kĩhĩnda-inĩ kĩu anake ethĩ 18. Aya nĩ kũrerwo nĩ anake arĩa hihi moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Ikundi cia ihoto cia o mũndũ nĩ roiga atĩ aya nĩ anake amwe arĩa matuĩkaga nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ mamenyeka kũrĩa mathire, kumbe nĩ kũragwo moragirwo. Ũririkane gwĩ family ikoretwo ikiuga atĩ andũ ao matirĩ monekana kuma hĩndĩ ya kwĩna mĩrũrũngano ya Gen Z, na tayari kũratuĩka mĩĩrĩ ĩno nĩ kũhanyũkio ĩrahanyũkio ĩrenda gũthikwo kaburi-inĩ ka Mũito. No gĩkundi kĩretwo Nakuru Human Rights Network nĩ kĩroiga atĩ mĩĩrĩ ĩno ndĩgathikwo andũ matahetwo mweke wa kũmĩkũrana, atĩ family cia andũ arĩa makoretwo magĩetha andũ ao no nginya iheo kanya nĩgetha mathiĩ mone mĩĩrĩ ĩno, moige kana mĩĩrĩ ĩno nĩ andũ ao, makoiga mĩĩrĩ ĩno ndĩkabe gũthikwo na ndĩkabe kũhutio. Gũkinyia hau macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.